Njĩtagwo Isaac Mũngai kana kijana msafi, ngoragwo ndĩ chairman wa Nugema, na ũmũthĩ ndaiga nĩ ngũka nĩguo twaranĩrie na bũrũri, na mũno mũno kĩrĩa gĩatũma njũke haha mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka nĩ tondũ wa kwarĩria Gathoni wa Mũcomba, na ndoka kwĩra wa Mũcomba kĩama kĩrĩa arandũmanĩire mũthenya wa ira nĩ kĩranginyĩire, na nĩ ndĩrerirwo nĩ ũrakiugire nĩ ũkũndwara igoti-inĩ, na nĩ ndĩrakinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ũrakiugire atĩ to nginya andũ othe maingĩre DCP na to nginya andũ othe mabuate Rigathĩ wa Gachagua, na ũrakiuga ndakũgweta rĩngĩ thĩinĩ wa maũndũ ma siasa marĩa ngoragwo ngĩaria megiĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũndwara igoti-inĩ, na riboti nĩ ĩrakinyire mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba, na nĩ ũrakiugire tũtikĩrĩ a rika na ndũnahenania tondũ mĩaka yaku wĩ mami, na ndigwĩciria nĩ ndĩragũtengũra kana ngakũruma kana ngakwagĩra gĩtĩo njaragia maũndũ marĩa me mama na maũndũ marĩa me ma kĩhoto, na tondũ Gathoni nĩ ũrakiugire nĩ ũkũndwara igoti-inĩ, nĩ ndakiuga nĩ ndoka nĩ wega njũke njĩre Akenya ũhoro wa ma, na ndĩmere kĩrĩa tũrorania kana ndĩmere harĩa maũndũ makinyĩte, nĩguo tũgĩcemania igoti-inĩ mũthenya ũrĩa ũkuga tũgũthiĩ igoti-inĩ at least Akenya makorwo makĩmenya ũhoro wa ma na makorwo makĩmenya kĩhoto. Na niĩ he ũndũ ndaigire, na Ngai atwarahũrĩte kwa ihinda rĩrĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ hena gĩtũmi, tondũ andũ aitũ matikũhenio hĩndĩ ĩngĩ twĩ kuo, na andũ aitũ matikũmicirindwo hĩndĩ ĩngĩ twĩ kuo, nĩ ateti arĩa marageria gwethera nda ciao, na ateti arĩa marageria kwĩyethera o manene, na ateti arĩa makoretwo magĩtĩkĩra rũrĩrĩ rwitũ for granted, magatũtĩkagĩra advantage na gũtũhenia na gũtũhiũria ta mĩtura ya ihĩ. Ũhoro ũcio tũtigwĩtĩkĩra, na nĩkĩo twĩyumĩrĩtie ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũgakorwo tũkĩaria, na nĩguo encourage mbeũ njĩthĩ mũno mũno kuma kĩrĩma gĩkĩ gitũ, mwĩ kũrĩa guothe mũrĩ, mwĩtĩkĩre kwambararia thauti cianyu, tũrangĩre kĩrĩma gĩkĩ gitũ, tũrangĩre bũrũri ũyũ witũ, tũ support atongoria tũrona ta hihi rĩngĩ mena ũma na ta maratwendera wega. Na nĩ wega njĩre Gathoni atĩrĩrĩ, ũraugire nĩ njaragia ndeto ciaku na nĩkĩo ũkũndwara igoti-inĩ, niĩ ndiaragia maũndũ ma gwaku mũciĩ, ndiaragia maũndũ ma mũthuri waku, ndiaragia maũndũ ma ciana ciaku, ndiaragia maũndũ ma biacara iria ũhũraga away from siasa. Gũtirĩ kaũndũ gaku private ndĩndagweta thĩinĩ wa media kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa njĩkaga, ngũgwetaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩrorio ciũria ciaku ciĩgiĩ ũhoro wa siasa, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ, na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa atongoria arĩa twĩnao kĩrĩma, atongoria thure. Na tondũ wĩ mũtongoria mũthure rĩ, na nĩ ũrarĩa igoti rĩa mũingĩ rĩ, no nginya tũngĩkwarĩrĩria, na kũngĩkinya Gathoni wa Mũcomba ndũkwenda kũgwetwo nĩ niĩ na ndũkwenda kwarĩrio siasa-inĩ rĩ, tigana na gĩtĩ kĩa mũingĩ, tigana na ũhoro wa siasa, coka gwaku mũciĩ, ĩka maũndũ maku ma biacara, na gũtirĩ handũ ũkaigua ũkĩarĩrĩrio. Andũ arĩa maikaraga private life ciao rĩ, gũtirĩ mũndũ ũmaragĩrĩria, but for as long as wĩ thĩinĩ wa mũingĩ, for as long as nĩ ũrarĩa igoti rĩa mũingĩ, na we nĩwe werutire gwaku, gũtirĩ mũndũ wakũgeria gwaku mũciĩ, we nĩwe werutire gwaku mũciĩ, ũgĩũka gũtũgia gũkũ tũgũthure 2017, we nĩwe watũkorire gũkũ mũingĩ-inĩ, tithuĩ twakũgeria gwaku mũciĩ, na werehe mũingĩ-inĩ rĩ, no nginya warĩrĩrio na no nginya discusswo. Na njĩre Gathoni, akorwo nĩ ũhoro wa gũthitangana arĩa mararia ndeto cia arĩa angĩ rĩ, we no ũbatiĩ gũkorwo ũthitangĩtwo wĩ mũndũ wa mbere nĩ William Ruto, tondũ nawe wathiĩ TV-inĩ rĩ, gũtirĩ ndeto ingĩ waragia ũhoro wa William Ruto, ũkaria ũhoro wa thirikari na ũkaria ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua, hatirĩ maũndũ mangĩ ũthiaga kwaria TV-inĩ. Ũguo okorwo nĩ ndeto cia gũthitangana tondũ andũ nĩ maragwetana rĩ, we no ũbatiĩ gũkorwo wĩ kinya ngwĩre, na nĩndĩramenya harĩa thĩna ũraima. Nĩ maũndũ maingĩ twĩ na tũtiaragia, no nĩ wega ũmũthĩ twĩre andũ aitũ. Andũ nĩ monete nĩ watuĩkire mũndũ wa kũyumbayumba, na andũ nĩ monete nĩ wagĩte mũrũgamo wa gĩsiasa, na andũ nĩ marona nĩ ũratabataba Gathoni wa Mũcomba, na andũ nĩ monete ũkĩrũgarũga mara wĩ gũkũ mara wĩ gũkũ mara wĩ gũkũ, na harĩa ũkinyĩte Gathoni wa Mũcomba rĩ, politically rĩ, ũhana mũndũ ũtete mwerekea, ndũrĩ na mũrũgamo, gũtirĩ direction ũrahe andũ aitũ. In fact kĩrĩa ũrarehe thĩinĩ wa siasa cia Mount Kenya Gathoni wa Mũcomba nĩ kĩndũ gĩtagwo confusion and a total confusion. Nĩ njũĩ wĩna bitterness nani tondũ ngoretwo ngĩra andũ aitũ ũhoro wa ma, na ndigũtiga kũmera ma ndatĩra, na rĩu tondũ wĩna bitterness nani, reke njĩre andũ aitũ kaũndũ ũtoĩ na kaũndũ matoĩ. Gathoni wa Mũcomba aratũrĩte harĩa wa Mũnyũrũ. Gathoni wa Mũcomba ũngĩrathire wa Mũnyũrũ, ũrakoraga hau kĩroko nĩ waranyua cai thaa mũgwanja hau, hwaĩ-inĩ hau, ndaraimaga hau, kahinda kararĩ ho kuma rĩrĩa mũthenya Rigathĩ wa Gachagua impeachirwo. Kĩrĩa kĩratũma Gathoni wa Mũcomba atũre harĩa wa Mũnyũrũ, agĩtuaga thutha wa Rigathĩ akĩmũtetagĩra, eciragia kĩama kĩrĩa gĩgũthondekwo kĩa DCP nĩwe gũtuĩka party leader. Nĩ ndoka njĩra andũ aitũ ũhoro wa ma,
akorwo Gathoni ukundura igoti tondu wa kwaria riu reke njarie horo wa ma uria itari ndaria niguo kindura igoti-ini ri undwara igoti-ini hena kihoto. Gathoni wa Mucomba araturite imite Rigathi wa Gachagua thutha ta mundu uria ta hitire yaturaga yumite kiria thutha igiciria guoko ni gukugwa niguo irie nyama. Uguo niguo Gathoni araturite aimite Rigathi wa Gachagua thutha eciritie atiriri tondu Rigathi wa Gachagua tena cira ati tondu ni impeachirwo ati ndangituika kingpin wa kirima ati ndangitongoria kirima giki gitu ati ndangituika party leader wa kiama kia DCP na ati ndangiheo mandate ya kuhengera ruriri ruto political direction ati tondu ni impeachirwo. Uguo niguo Gathoni wa Mucomba araturite eciritie na nikio aramumaga thutha oe kiama giathondekwo kia DCP kiria andu aitu a kirima makoretwo metereirwo kahinda karaya aroe we niwe gutuika party leader na niguo mwitikie ndiramuhenia ri araimire haha arathie bururi wa US arathie kuri Arizona athie kuu abangite gwika micemanio kuu agithi kuhenia andu aitu ati Rigathi ri ndangitwakirisha ta andu a kirima tondu ni impeached ati Rigathi ti mukinyaniru wa gututongoria arokire siasa-ini muthenya ungi ithuĩ nĩ ithuĩ tukoretwo kuo agithi kuhenia andu a US atiriri ati we niwe wambiriirie opposition Kenya ati we niwe ubatie kurirukia bendera ya kwaragia handu akirima tondu Rigathi ri oka mukora mwena uyu akiaragia ugithi ukihenia andu a US Gathoni wa Mucomba kuri Arizona ukumera atiriri ati we niwe ugutuika flag bearer wa opposition na we niwe urafrontwo ni andu akirima utuika president. Uguo niguo wathire kuri andu a Arizona ni twende to icio niko tutaciaragia riu reke tuciarie right. No muthenya uria kiama kia DCP kiraniriirwo ni Rigathi wa Gachagua no kiaga kuni opposition ta party leader hau niho wahiuririe marinda ukihura kona ugithi na njira ciaku tukiruguria kiama kuria kwa DCP ndwokire maundu maria tukoretwo tugika ndwokire Rigathi agoka gathiuruka guku Kiambu ndugure handu uroneka Rigathi agika micemanio yake guku nawe wikeno ucemanitie andu kuu uguo ukoretwo ugithi parallel no uria andu aitu akirima mareka ukoretwo ugithie mugaru no uria Rigathi wa Gachagua na kiama kia DCP tureka maundu macio ni mongoretwo ngira andu aitu ngamera matigakurumirire tondu we ni confusion urarehe no gutire direction we nayo na angikorwo kwira andu aitu Gathoni wa Mucomba matigakurumirire ri tondu we tuwe wina mandate ya gutuhe political direction as a region we tuwe wina mandate ya gutu advise politically kwira andu aitu magatiga gutufuata no arehe confusion iri angikorwo ukundura igoti ni tondu oguo ri roka kuo rucio tucemanie Gathoni roka kuo rucio tucemanie ndina miaka 34 na ndikinyitie miaka 34 itari ndakoma cero ni cia rume roka rucio rucini kundwara kuo tucemanie kuu angikorwo kwaria horo wa maniko kuragutura. Gathoni wa Mucomba uraimire haha warega kuneo giti kia party leader wa kiama kia DCP uratengatengera kuria Githii urathi urakora Matiang'i uramwira munyitane agutwira running mate wake na we no kwaria handu-ini handu akirima uracoka uraima hau uratengatengera kwi Uhuru uramwira ni ukuingira kiama kia Jubilee niguo ukiorio kia Jubilee guku Kiambu niguo DCP ndikonekanya murathie muraikara thi uria mukuhura DCP na uria mukuhura Rigathi wa Gachagua mwina Kioni na Wambugu wa kuria Nyeri mukoretwo mugibanga uria mukorehe confusion kirima giki na nikio atengerete kwi Matiang'i na kona ke Ngai na tondu nake Ngai ndakoma kayore ri wathie kwi Matiang'i ri urathire uramutwikira king'uki tondu wakorire Matiang'i wari iguru aragwire ta ndaraca itharitio aragwire ta nyumba ya micakwe kahinda karari hotana thikwe Matiang'i kumuhena henia ri Matiang'i ari iguru muno guku Matiang'i arari iguru muno guku utanathie kumuhenia no muthenya uria mwanyitanira Simbarati njira andu itu tondu ndio matiwe muthenya wa mwanyitanira Simbarati mugitinda mugithiruka kuria Githunguri na Simbarati mwarikanira Simbarati niguo mwasiria nake ati acoka kuria Githii athie arume Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua atiriri ndakinyanire guthie kwaria kuria Githii na ni turonire kamera-ini Simbarati athie arugama kuria kwa Githii aroya microphone aranirira arera Rigathi ndakarange kuu arera Rigathi ndagathie kuu na arera Rigathi one time ciake ndagatware kuu maundu macio mobangirira Simbarati guku Githunguri tondu ni urona Rigathi wa Gachagua athie kuria njetekirika muno ri gutire handu uroneka kiria kirakuria Gathoni wa Mucomba ri ni tondu wa kuriruka na favor ya Rigathi wa Gachagua undu ucio niguo urakore stress muno na ni urageria o muthenya uria ungika outsmart Rigathi wa Gachagua. You have been trying to outsmart to outshine him. It is in the public domain and more so to us aria turumagira siasa ukoretwo ukigeria day and night
ku outshine Rigathi wa Gachagua na nikio atengatengera kuria nja guturehera ageni ona andu itu matetekanire mataiguithanirie riu maundu macio ri tutingigwitikiria na ndirenda kugira haha ndina authority ya mutongoria wa mbeu njithi kirima giki. As a region, we are fully behind Rigathi Gachagua, the former deputy president and the people's deputy president, the party leader of the DCP. As a region of Mount Kenya, we are fully behind him. And in this case, we have given Geoffrey Rigathi Gachagua the mandate to give us a political direction as a region of Mount Kenya. As the members of the DCP, he is the man who is going to give us a political direction. We have given him as a community our goodwill to negotiate with other leaders on our behalf. We have given him the mandate as our leader to negotiate and to represent us in the national negotiation table as a region, but not anybody else. Kwa hivyo, agikorwo gathani wa Mucomba wina thina noguo ri, roka rucio kundora igoti-ini ni ngerehe. No tutigwitikira urehe confusion ati niguo tutikoneka turi andu twa kwariria. Tutigwitikira umisiridi andu aitu. Gathoni gacira kau ratutwara ri ni kara turageria kuma irima riria twagwire tu 2022 na nirio Rigathi aratucokanire niguo atucomore irima riu we nirio uratucokia tondu twathire githurano-ini tutari na kiama 2022 na nikio Rigathi aronire mathina ta community nikio twirima na macio nimo mahitia maria Rigathi wa Gachagua arageria gu correct o gwakia. No weri urahunga ukaima hao gatengera kuria Githii ugathi ukaera Matiang'i we ni running mate wake na mukambia guthiuruka na ukamurehe nginya guku ukaima hau ukambia guthiuruka guku kiuga DCP anga to nginya andu maigire DCP to nginya andu anga meke atia because you want to bring a confusion. No tutigwe gwitikiria. And I'm telling my people with a lot of humility, akorwo tukwenda ku correct mahitia maria twekire 2022 no nginya tungitikira kuingira thiini wa kiama kia DCP niguo Rigathi wa Gachagua agie na hinya wa gutunegotiatira na agie na hinya wa guturwirira. Korwo ti muthuri ucio umuthi uyu Ruto aratwonaga tuhana ndangari turari andu anyarare muno. Muthuri ucio no urokire guku arararama araiga ehe mugikuyu no nginya ngineo gitwe na thikiririo nikio muthi uyu twina arata bururi wothe wa Kenya, nikio muthi uyu turaheo gitio na nikio muthi uyu twi recognized as a very big force thiini wa bururi wa Kenya ni tondu wa muthuri ucio uka gutucokaniriria turanyaganite uguo guti mundu uramenya ni naku. And then now here you come urageria gutua wira uria Rigathi wa Gachagua araruta wira wa tuhu, urageria uria ugiuka guku tuhurithania ati na twaria ri ukaigana gututwara igoti-ini. Gathoni wa Mucomba handu ha kundwara igoti-ini ri meria njiganire nda yaku ndikanarie tondu ndiri hindi ngatiga kwaria ma na ni tuguthiuruka bururi uyu twina mbeu njithi na njire andu ethi bururi wa Kenya na muno muno gicigo giki gitu gia kirima mutigetikire gukira na guikara thi andu aria eyendi andu aria koroku makigeria guthii kwiyethera kuria andu aitu matamwirekera tutigwitikira. Ni tuonete njamba na ni tuonete mundu wina urume, mundu wina tha na mundu mwendi ruriri Rigathi wa Gachagua na niwe mutongoria wa kiama kia DCP na tondu tutikwenda confusion he is okakarigiceria mucio urio kuhuragwo ikamuhonokia ikaiga mutikamurage ni agia hadafu uguo na uguo one time ingi muraigwa guku cikiuga one time icio ciokite kuguo niguo muico ohoro icoke mwena uria mutigetikire tondu William Ruto arageria njira ciothe cia kugayukania andu a opposition ndarakoma akigeria kugayukania opposition ndarakoma mundu uraiga uhoro wa one time na ndari thutha wa Rigathi wa Gachagua na ndari thutha wa mundu ugwitwo Kalonzo na matire na Martha Wangari wa Karua na matire na Eugene na Tembea na Matiang'i. Andu acio maraiga kwa one time handu isolated marageria guthondeka kindu gitagwo third force na third force yo ni ya William Ruto. Mahetwo mbia moke magayanie kirima, mahetwo mbia moke magayanie opposition na andu itu tutigwitikira gutemwerekera. Our goal is one,
ku make sure ni twahonokia bururi wa Kenya na kuinukia William Ruto 2027 through the ballot. And nobody will stop us. Nobody will stop us from executing an idea whose time has come. However mighty you think you are, nobody will stop us. William Ruto must be a one-term president. And we are going to do so through the ballot. Kwa hayo machache na mengi, kama kuna swali yako na kwene ngo yake mwe na korwo gutire kiuria ndumiriri yo mukinyerie Gathoni wa Mucomba mumwire athiururuke kirima ethe kamwana kangi ga kwenderia guoya no ti Kijana Msafi.